Mũbango ũyũ ũrĩa ũrugũrĩirio thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Kenyatta Makongeni Thika ũratanya kũgacĩrithia ũgima mwega wa maitho kũrĩ arutwo makĩria ya 450,000 guothe kaunti-inĩ ya Kiambu. Abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Kiambu Teresia Wanjiru akiuga arutwo aingĩ makoragwo na thĩna wa maitho no ĩndĩ matimenyaga ũndũ ũrĩa ũhutagia na njĩra nene mathomo mao. Nĩ tũrealize-ĩte hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩka screening, nĩ tũra realize most of these high school, cukuru nĩ kwĩna thĩna wa maitho, no maitho matituraga, na nĩ tũkoretwo tũkĩona kwĩna issues, na nĩkĩo rĩu tũra strengthen that we may be able to reach ciana ciothe kũrĩa irĩ, na nĩgetha tũhote kũmateithĩrĩria, tondũ mwana rĩrĩa arona wega nĩ ahotaga gũthoma na akahĩtũka. No arĩa mena thĩna wa maitho, rĩngĩ eragwo arandĩka mwandĩko wa kĩhĩndĩ, rĩngĩ akerwo anga ndaraigua, no nĩ kuona atarona. So that is why we are here. Ngwatanĩro na thibitarĩ wa Kikuyu Mission Hospital na Christian Blind Mission, thirikari ya Kiambu yugĩte he bata arutwo kũmenya thĩna wao marĩ anini na nĩgetha mahote gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa maitho mao thĩna ũcio ũtanakũrĩra. Na tũrona arutwo othe, ti arĩa arwaru peke yake, tondũ rĩmwe arutwo nĩ no makorwo matarĩ arwaru, no makorwo ndũramenya, matiramenya. Koguo tũrarora othe, tũka identify arĩa kana tũkamenya arĩa mena thĩna, tũkamarigita, tũkamahe ndawa na tũkamateithia na miwani, na nginya arimũ othe nĩ tũrarora, to ciana peke yake, na tũreka ũũ Kiambu ng'ima. Na ciana iria citagũhota gũthondekeka haha gũkũ rĩ, nĩ magũthiĩ batha mathondekerwo thibitarĩ wa Gĩkũyũ. Na project ĩno rĩ, yambĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna thĩna na kwĩna ciana nyingĩ na andũ aingĩ matũũra-inĩ matathiaga kuona ndagĩtarĩ a maitho. Arutwo 2,000 nĩo marathimirwo maitho thukuru-inĩ ũyũ, arutani makĩgathĩrĩria mũbango ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere mathukuru-inĩ tamu-inĩ ĩno. Because sometimes in classes we have those learners, the learner is seated behind, but you find them making faces because they cannot be able to read well from the board. So we bring them in front, but sometimes it is also challenging because sometimes we have many learners. So we are appreciating the fact that you have come to our school and that this early screening will be able actually to reveal the problem that is likely to occur in the future if intervention measures are not going to be taken. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.